Biũ ũcio tũire wĩtwo Bwana Mungu amenena amesema makorwo mabanganĩte na nĩ ndĩmwĩraga ndũngĩthiĩ ũgathiome o ũguo onokorwo wĩ mũthiomi njorua ũtathiĩ ũgathiome kwa Harrison wa kũrutwo nja njunju na wathaka ũhũrwo mbara kũu thĩiniĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ onakorwo wa nderi wake kazini yake ĩrĩa wĩna wĩ kũrĩa maraborera andũ mwena wa kĩrĩa wa wĩtagwo atĩa Kĩambu. Yes, ta thiĩ ũkabore thiĩ nĩ mũrehagĩrwo show ĩho ĩrehagwo Inoro ĩkoragwo ĩkĩtwo na ĩkaeditwo akĩaria ũguo maandĩko makandĩkwo hau akĩaria ũguo mwathani akiuga Jesu agĩka maandĩko nĩ mararani gũkũ rĩu ũgeciria atĩ nĩ ũrĩa maandĩko maramũtherũka kwa Inoro rũcinĩ Sunday ti maandĩko ĩkoragwo ĩkĩtwo editing nĩkĩo agweta rĩ maandĩko maga pop up kamwĩciria atĩ Bible nĩ gwĩ handũ ĩyandĩkaga watamũka atĩ cikeyandĩka TV-inĩ no Inoro nĩguo mahĩngĩcĩte andũ ma ndũngĩmoria megũkwĩra Wanderi nĩ mũhunjia mũnene mũno mũndũ wĩna Ngai mũingĩ mũno andũ me wĩra nĩmonete erĩgĩte kũreherwo kana hau ndagĩka akĩrehe thĩna mũno cũrĩ ĩkĩhũrĩrwo igũrũ nginya akĩnyitithia acio erwo eke DNA eh? Andũ me wĩra, andũ me wĩra, andũ me wĩra, andũ arĩa agũrũki we Visual Product kawathiĩ amũrĩ ũndehere family ya Susan na ya Jerry na ya Njoroge na ya naku andũ othe magũrũkĩire kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa kumbũra aregete kũhoera acio ngoma ithire nĩkĩ kanitha ĩkũheaga gũikia mathare nĩkĩ korwo Harrison nĩ powerful ũrĩa mũhenagio na ũrĩa mwĩciragia na ũrĩa mũtũire mũhenetio mĩaka yothe rĩ ahirika ake magũrũkaga nĩkĩ nĩkũ gũkuagwo ta gwake ndaiguire nĩkuo gwĩ ikuũ nyingĩ gũkĩra ũrĩa tũratũire tugaga na JCM na icio mũtiaragia ikĩrwo atĩ gwaka ikuũ ititangathagwo nĩ tondũ kanitha nĩ mũnene rĩ andũ a kanitha nĩo meragwo macange mbia story icio igateanĩrio yes ititangathagwo nĩ ciatigire gũtangathwo no ci nyingĩ. It's very dangerous. Andũ nĩ mehũge ici kanitha nĩ mũgũtiga gũthiĩ nĩgetha matige na ina kanitha tondũ athuri arĩa moire marũa tene metagwo ma archbishop no maheanaga marũa marũa maya copy ya marũa maya kwĩ bishop nake bishop rĩu agasupply gwĩ tũkanitha rĩu ndũkamuona handũ ũrĩonaga bishop ake gũtirĩ ũndũ matihonanagia na ndarĩ ahoera mũndũ akahona koragwo arĩ story cia njamba aragia Harrison nĩaragia story cia njamba maita marĩa maingĩ. Nilikutana na wadada wengine wakaniambia wako na ukimwi, he, nikamuombea huyu akapona. Sasa walikuja wakiwa wengi wakanipatia milioni 20. Amwigura heagwo mbia nyingĩ na inyuĩ mũkaigĩrĩra ciaketagia na ndangĩhingũrĩte nduka ya second hand ya kwendagia mĩtũngi na stovu ciene nginya sturu nginya kametha ũngĩmũtwarĩra ndangĩtiga ndangĩkaga biacara icio cia kũhingũra nduka cia kwendia indo ciene nginya mĩgeka andũ marũraga magatunya ciana ciao TV magatwarĩra Harrison. Harrison tene aneagwo mataitũ D nĩ kũrega araregire taitũ kuma acokithio mũgũnda wa Naivasha he kũndũ athitangirwo agĩcokia taitũ kuma hĩndĩ ĩyo ndendaga taitũ akwĩragwo thi wendio ũrehe cash na kũhenia andũ nĩ arahonia kĩrĩa metagwo cancer reke andũ makue na mendire indo ciao ciothe mamũne mbeca tondũ wĩtĩkĩtie Harrison nĩwe the biggest father of nation makĩendia korwo nĩ ahoyanagĩra nake ahoire Kamaru kana mũthuri wa kiune andũ arĩa makĩrĩ hakuhĩ nake kana kiune yani mũthuri wa kathi ũcio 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 kosa akuire kũrĩa wetagwo atĩa Ben Hinn Kenya Aya koguo twaragwo nginya stovu wa mũga ona ĩna kamũtũ gakima na ona mũthaburi ĩngĩkorwo ĩna mĩkũro tondũ nĩ gĩa kũhotha tondũ no nginya ũrute kĩndũ kĩratura ya thaburia yaku ĩna mĩkũro twara matitigaga gũkĩendia kĩrĩ nduka mahingũrĩte Jogoo Road na Kangundo Road cia kwendia indo cia second hand nginya mĩrĩngĩti ndũigua mũtumia ũyũ atwarire nginya mĩrĩngĩti ĩrĩa agũrĩte China firiji ciake na itĩ Esther Njihia atwarire everything ndatũrĩte ndĩmwĩraga andũ aya no nginya mena nduka ya rahani handũ nĩ ndĩrerirwo nduka icio ciĩkũ matitigaga ona sturu twara sturu ona ũrĩa mathekaga makĩmĩhoera ona no mahinge kanitha ndũkonwo magĩcirutĩra mũrango wa thutha magaciendia nginya mĩtũngi matitigaga kĩrĩ nduka caitani ndaiganagia indo nĩkĩo ndĩmwĩraga Isaya 56:11 andũ aya matira qualify gwĩtwo nĩ Isaya ngui dogs with multi appetite ngui itakahũna ngui ngoroku angĩkorwo nginya gastovu matitigaga rĩ andũ a Mercy pro a Mercy ministry ũkai haha korwo ndĩrahenania mũtirĩ mwatiga nginya kamũrĩngĩti ka mũthĩni gũtirĩ kĩndũ gĩtahothagwo kũu na mĩthako ĩno mathakaga makanitha mothe me Nairobi maya manene mamũreta andũ mabishofu andũ mahothaga makahotha hakuhĩ rangi wa ndwara gũtirĩ kĩndũ gĩtoyagwo matitigaga ona kahiũ we kũrehe nginya utensils ciaku akĩrĩ nginya ũrute kĩndũ gĩgũtura warora nyũmba yaku ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ no indo cia plastic na tũhiũ na ikombe ndũrĩkangu ciothe ũkamatwarĩra matitigaga maigaga ona no ci hau nduka-inĩ no igũrũ cia kũrindĩra mahũa cia gwĩka atĩa cia gũitĩrĩria tĩri meke atĩ mahũa no gũtũrĩkia na mĩcumarĩ maĩ cita maĩ kwĩ andũ arĩa ndĩnja coke ũnjĩre nĩ ahunjia ahunjia ainaga nĩ ahunjia thĩni marathĩnia andũ nĩ athĩnu ngoro no ti igũrũ magathiĩ no nĩ tondũ gwa caitani gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ no nginya ndegũkũringĩra kĩama gĩkĩ arenda gũkũringĩra burĩ tondũ nake nĩ kũgũra agũrire kĩama gĩkĩ. Rehe kĩndũ gĩgũgũtura. Kana nĩ ihiga ũkũhotha, kana nĩkĩ ũkũhotha, as long as ũrehe thithino yaku. Nginya thirarĩ ya thĩinĩ kũu no ũtware. Matitigaga. Coka enderio mĩcumarĩ hori ũkagĩake mburoti na mũcumarĩ mũtheri, ndũrĩ kĩea, ndũrĩ mburoti, ndũrĩ kĩ, nĩ wahoerwo mũcumarĩ wahenio nĩ mũirũ inũka na mũirũ Pius Mũirũ December ng'ima arahoyagĩra mĩcumarĩ akenderia andũ mũcumarĩ ũmwe ũrauma wa 10,000, mĩcumarĩ 3 ti nĩ ũkũgĩa mburoti 3, koguo nĩ 30,000, mĩcumarĩ 7 70,000. Mũirũ athũkũma atĩa December ĩrĩa ĩrathirire? Ndĩmwĩraga mũirũ endagia nginya tĩri. Athimaga tĩri nginya na gĩciko, endagĩria andũ atĩ nĩ horĩ umĩte horĩ randi. Gũtirĩ kĩndũ ũtekũigua Kenya. Agũrũkia nĩ mahinga kanitha, nĩ mathũkĩtie nginya economy. Ĩ nginya mabanga. Ĩ Ken nĩ wandirikania mũirũ endagia nginya mabanga. Nĩ andũ rĩtĩka kwĩna mbara, no arika tũkĩrania kwĩna mbara Kenya na matiratwĩra. Ĩ tondũ andũ aya nĩo me thirikari-inĩ rĩ, na manjia kwendia mabanga rĩ, tokorwo nĩ maiguĩte nĩ tũkũvamio. Andũ nĩ magũre mabanga na ithuĩ tũkũmenya kana tũgũcipu indo ingĩ, twĩharĩrie mbara, tondũ tũtirakĩmenya nĩkĩ mũirũ arendia mabanga. Atĩ nĩ horĩ panga. Iretagwo horĩ what? Horĩ sword. Nonsense. Nĩkĩronire nake Abura Kadosko agĩthiĩ na gũkũ akamwenderia maguta. This oil, Natasha. Tinda mwatũiyaga. Time is running out. Time has run out already. Thaa nĩ thiru cia kũhenia andũ. Maguta nĩ ma mũrũthi wa Judah. This oil is Lion of Judah. This is bullshit. Andũ nĩ mathiaga makandĩka. Onokorwo ahunjia rũraya, mũkandĩkĩra acio tigai kũiywo andũ ana ici. Menyithiai andũ. O kũrĩa wakora message cia ahunjia aya makĩendia maĩ, kĩhato, cumbĩ. Rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai. Ona gũkorwo mũndũ marenda kwĩ justify cumbĩ nĩ mwega mũno, nĩ wekĩrirwo nĩ Elisha kanyũ. We wĩ Elisha. We nĩ ũkũhete wĩra ũcio. We watuĩkire Elisha rĩ. Na Elisha nĩ manto ya Elijah atigĩirwo. Koguo yake ĩna history hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. We nũ ũgũtũmire ũtuĩke nĩ ũrĩkĩra cumbĩ kanyũngũ kerũ ũgagĩitĩrĩria ithima. We wĩ gĩthima kĩu nĩ Jericho. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩkiuga thĩna ũrĩa ndĩragerera. Andũ a Jericho merirwo meke wĩkĩre we mũcirika ũyũ. Tiga gũcoka gũtangĩrwo maguta nĩ andũ. Tiga gũtangĩrwo cumbĩ nĩ mũndũ. Thiĩ ũgũre cumbĩ nduka-inĩ ũtakase o we na thakame ya Jesu Kristo. Tiga gwĩkĩrwo kana gũtamũkĩrwo nĩ mũhunjia ũtoĩ kĩgongona kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Ndakwĩra kĩgongona to harĩa nĩ iũndũ iria ci thĩinĩ wake igũkorwo igĩgũtamũkĩra. Ũkona ũndũ ũkũrigithie. Tondũ ũyũ thamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ wake nĩ ũrĩkũ? Tondũ rĩrĩa aga customer ateng'eraga Tanzania agakundio maĩ agekithio maũndũ. Nĩ marĩguire kwĩ maguta metagwo maguta ma manipulation. Nĩ akĩhake macio mothe coke nawe mũnengere cumbĩ ahoere. Ũkwaga gũthata nĩkĩ handũ ha gũtukanĩrwo maita 100. Andũ me wĩra. Matikoherwo Monica Ndung'u matikoherwo. Kenya gũtirĩ mũhunjia ũrahunjia Ngai. Na rĩu tiga acio marendia indo icio ciothe. Nĩ ũĩ nake Mwai tondũ ũrona gakĩrĩrithia. Mwai nĩ endagia cabi. Ta ndũmĩrai cabi ya Mwai tondũ no ndĩmĩethire Gmail-inĩ kũrĩa save-ĩte. Mwai nĩ endagia cabi. Ũnyite cabi ũikarage nayo, Ngai agakũhe ngari, cabi ya plastic. Wĩtĩkio. Key holder ĩcoretwo na ĩna cabi ya plastic. Ndũmĩrai mũndũ wĩnayo nyonie andũ. Yandĩkĩtwo ministry icio ciake cia ngoma. Ciĩtagwo ndũ? Winners ministry anga Joy Winner anga whatever fucking winners, I don't know. Ndũmĩra cabi inyuĩ andũ a ngabu tondũ mwagũrire cabi mũgĩthiĩ nacio ngabu. Kairĩtu karĩa kandũmĩire cabi ta ndũmĩra cabi ĩngĩ ndĩmonie. Jesus Winner. Cabi ya Jesus Winner. Inyuĩ mũkamũcangĩra akagĩa ngari. We akakwenderia cabi ya plastic ũnyite rĩera-inĩ. Possess the car in the name of Jesus. Na ũkaiga amen. Na cabi no agũra ngiri. No kerwo ũgũre ngacabi ta 7, the more the more, yes, the more miracles. Cabi ĩyo ya ngari ũkagĩa ngari nginya cia Tesla. Atwarithia Lamborghini bure ũtanogeire. Shindwe kabisa. Matirĩ tha ni Susan Prince, Apprentice. Mwai ũcio ũronio akĩrĩrithia ũcio ũratũma andũ mahenanie ũrĩa arutĩte wĩra wa hinya. Nĩ endagia ihato, nĩ endagia takataka, nĩ endagia tũtambaya, nĩ endagia cumbĩ, nĩ endagia maguta, nĩ endagia everything. Nginya cabi fake ya plastic na key holder. Nginya wallet fake ũkeragwo woe igũrũ ngwa, ĩra Ngai akĩre mbia. Ũkenderio kagotoni atĩ Ngai airie mbura mbia citonye hau. Mũtikũhenia andũ rĩngĩ. Kacia nyinyi. Sasa mũkaiga nĩ mũretwo ngui atĩ kwĩ mũndũ wĩrutĩte amũrumage. No. Na nĩ Isaya warumanire ti niĩ. Isaya 56:11. Magui matahũnaga, magui makoroku. Magite, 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 maretwo magite nĩ Bible ti niĩ. Safi na ya plastic na wallet cia plastic yo riba riba ũguo Ngai agekĩra. Mbia nĩ mũndũ ũngĩkiuga na hũrĩra Ngai thimũ. Makoya thimũ makahenia andũ meke ũũ, Ngai nĩ aroya. Hello Jehova. How are you? Kenya nginya nĩ kũrĩ mũndũ waroragĩra. Nĩ ũrĩkũ ũngĩ etagwo atĩ nake wĩrĩga kũrorera andũ kana marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa muoyo. No kona acirika mararuta mbeca ciao. Acio acirika makoragwo mabanganĩte. Ndanjĩrĩria kuga ndĩrarora andũ marĩtwa mũrute mbeca mũrĩ 10. Nĩcio irimũ ici ingĩ ciothe cigĩrĩre. Koguo ĩkona mũndũ nĩ aigĩrĩra wĩ kanitha ka mũthemba ũcio kana crusade-inĩ, ndũkageria kũruta. Andũ acio 10 nĩ mekwaranĩtie. Oi Ngai, nĩ ndona message, niĩ rĩtwa rĩakwa rĩ namba 30, niĩ nani rĩtwa rĩakwa rĩ namba 75, Ngai nĩ ndona rĩtwa rĩakwa rĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo. Acio makorwo mabanganĩte. Andũ 10 kana 20 nĩ arĩhe. Nĩ arĩa mekũrĩhwo mwarĩkia kũruta mbeca crusade-inĩ. Mũtikanarute. Kwa Ngai gũtirĩ mũndũ ũhetwo access ya mabuku ma marĩtwa. Mĩtugo ĩrĩa ũikaraga gũkũ thĩ nĩ ũkũnditamainĩ ũkaingĩra kana ndũkaingĩra. Koguo ndũkanahenio ũrorerwo nĩ mũndũ. Gũtirĩ mũndũ wĩ thĩ ona mũraika matu-inĩ ndangĩkũrorera. Koguo ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ ũrorerwo rĩtwa rĩaku karĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo. Andũ nginya nĩ maroragĩrwo. Andũ magire hakiri gĩthemba kĩu. Kenya ũkoragwo andũ marehire gospel nĩ mangĩambire gũikara Kenya ta mĩaka 20 mahunjagĩrie ndĩmamere this word is spiritual. The word of God is spiritual. It's not just word. Ĩto gũthoma ũthiĩte. Nĩkĩo mũtarĩ mwamĩ understand. Ta rĩu he mũndũ ũranjĩria atĩ maandĩko nĩ maugĩte indo ciothe nĩ ciatheririo, he mũndũ ũkunya ona ngwĩciria kwambĩte gũsave rĩtwa rĩakwa nĩgetha njiguithie. Niĩ ndirĩ mwarimũ wa theology thiĩ ũthomere Bible. Nĩ ũgũkora Ngai ombaga indo igĩrĩ nĩkĩ? Theru na ĩtarĩ theru, theru na ĩtarĩ theru, theru na ĩtarĩ theru. Na ona akĩra Nuhu akue nyamũ theru na ĩtarĩ theru, theru na ĩtarĩ theru, male and a female, amaanishaga gender. Akiuga two by two aminire genders. All of them, all of the animals in seven makorwo me gender igĩrĩ, male and a female, na ikorwo indo iria thahu na itarĩ thahu, thahu na itarĩ thahu. Thahu ici igwetagwo kũndũ guothe, itiahũthĩkaga ici thahu. Ici thahu ya magongona marĩa makũruta makĩrutĩra indo thahu, na kwĩ magongona ma ũtheru, ma iria theru. Nĩ tondũ mũrenda kweheria Acts chapter 10 rĩ, ũkanjĩra ĩ Korinitho rĩ, ĩkiuga, ona ndũramba gwĩciria Korinitho yandĩkĩtwo nũ. No nginya ũkethaga author wa kiugo kĩrĩa ũrathoma. Kristo akiuga, atũmwo arĩa marĩ na Kristo 12 na makĩreplacewo, na ũrĩa Mathayo akĩreplace Judas. Rũmĩrĩra acio ũthikĩrĩrie o marandĩka makauga atĩ ũmenye Peter aikarire na atũmwo 15 days. 15 days was not enough. Na Peter ũririkane nĩ Mũturuki by birth. Descendant yake nĩ Rome, nĩ Mũromenia. Koguo mũikarĩre wake wa kũrĩa guothe anaikara nĩkĩo athiaga kũndũ akamera Korinitho mũgwĩka ũũ, Ephesians mũgwĩka ũũ. Koguo kũngĩ Ngai augĩte no nginya ũrore kana nĩ ũra contradict ũrĩa Ngai arauga na Mathayo ũrĩa na ũrĩa wambe ũrore atũmwo aya angĩ marauga atĩa, tondũ mĩtandao ya mitume marĩ othe arĩa atũmwo rĩ, atũmwo marĩ hamwe ũrĩa marauga ũgagĩthikĩrĩria. Acts chapter 10 ĩrakwĩra ti irio ciatheririo, nĩ andũ merirwo matukane mahunjĩrio Kristo marĩ othe. Bible no nginya wathoma haha ũgacoka kũrĩa kũngĩ ũkamenya kwaugaga atĩa na gũkũ yataũrirwo ĩkiuga atĩa. Ũgĩthomaga raini ĩmwe ũkarani nayo. Itharia ici ci Kenya nĩguo irenda, nĩgetha mwĩhie mwage kũigua Ngai, mwage kũmakocoa. Rĩa indo ithahu biũ, atĩ kĩrĩa gĩ thahu kĩrĩa ũtaramĩa nokĩo gĩtarĩ thahu, no nga ndũa nga atĩa nga atĩa. Ndũgĩthiĩ ũtharie wĩthambe wone kana nĩ ũkũrekerwo, tondũ ndũragĩthuria mũrĩo ume. Ndũthiĩ ũthahie wĩke iũndũ tondũ wakĩrĩa mũrĩo ndũkĩtuaga. Kĩrĩa ũrarĩa na gĩtirauma nĩkĩo kĩna thahu, anga kĩrĩa kũnjiguithia, ndũkĩnjiguithia ũguo, thahu nĩ thahu. Mũtikaigua Ngai okorwo mũtigũthikĩrĩria Ngai arauga, mũrĩthikagĩrĩria maũndũ maraiga. Bible yaruta rutirwo ĩkĩreplacewo nĩgetha ĩnenehe na ĩiganĩre, ĩkĩreplacewo na marũa ma Paul. Marũa maya gũtirĩ irũa rĩaumĩte rĩatũmagwo Africa. Actually gũtirĩ irũa rĩarĩ ritũ. Nĩ ũrerwo biũ nĩ Paul's letter, marũa ma Paul kũrĩ Akorinitho. We wĩ Mũkorinitho? Kũrĩa Ngai ararĩria andũ a Isiraeli na agĩtwarĩria aragia as a general Israel, tondũ nĩo marĩ andũ ake, atwaragĩria in general, agĩtwarĩria Isiraeli-inĩ. No gũkũ arakwĩra Paul's letter to Corinthians, not to the Israelites, not to the Jews, not to the world. Marũa ma Paul no nginya ũgathomaga ũrĩ na ũũgĩ, kũrĩa ararĩria andũ marĩ othe na kũrĩa ararĩria kĩra ciakora thaa icio hau. Mũkũhĩtithio nĩ maũndũ maingĩ mũno, nĩkĩo ugaga Bible nĩkĩo andũ mathiaga theology. Paul kũrĩ Timotheo aera Timothy direct, nĩwe ndĩrera wĩ ta my son kĩroho, tondũ we nĩwe ndĩrarutithania wĩra nake, na we wĩ Timothy. Anjia kuga Timothy aranjĩrire ũndũ wothe augaga athomete kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, tũkaringithania kuma kũ kũrĩa rĩ, tondũ nake no Bible athomete ya tene, onake ahũthĩraga a Deuteronomy na kĩ na kĩ, na nĩkĩo ndĩrakũria ona Jesu acokagĩria Caitani na maũndũ me Deuteronomy-inĩ haha makĩaria me Mathayo. Nĩkĩo ndĩragũcokia atĩrĩrĩ, iria arĩtie gwa Timothy nyingĩ ciĩ Chronicles na Exodus na kũ, tondũ ona Luka arĩtie maũndũ mothe me Deuteronomy na Chronicle na kũrĩa kũngĩ, nĩwanyita? Na Luka nĩ athomete, arĩ physician, that means arĩ mũndũ mũthomu mũno. Korwo wĩ ndagĩtarĩ ti gĩthomo gĩa thikũ 3, ona gũkũ rũraya ũthomaga mĩaka ya 6. Koguo okorwo Luka ndagĩtarĩ, Luka ndarogora. Luka nĩkĩo aragũcokia maũndũ ma Kings. Ta rĩu akĩheana ũhoro wa mũtuanĩri, mũtumia ũrĩa wathiĩte kwa mũtuanĩri cira, nĩ ndeto ci in the book of Kings. Luka maũndũ mothe aroya arakamba nĩambaga gũ confirm, ndaragia o arie ta Paul. No nginya mũkaroraga verse ĩyo wathoma rĩ, ĩrabakwo nĩ kiugo kĩrĩkũ in the Old Testament. Tondũ Kũrani no ũrĩa ahunjia marenda. Ahunjia matũraga mamũtwarĩrĩirie maũndũ-inĩ marĩa megũkuonia mehia nĩ matheririo. Gũtirĩ mehia tũgathiĩ igũrũ tũteng'erete tũmbũkĩte. Ona ũgathiĩ na mwĩrĩ ũguo ũgatũnga Jesu rĩera-inĩ wĩna mathagu mangĩ gũkũ ũguo. Nĩ mũgatũngana harĩa ũguo ũgĩthiĩ ũgĩũka nake agĩũka ũrĩ na mwĩrĩ ũyũ. Yes. Maũthoma Bible na andũ aingĩ mũno morĩte. Na mũtikanaige ndĩ rude ngĩgũcokeria kĩũria tondũ nĩ nyonaga ndĩ ndingĩhota gũikara hau ngũtarĩ kĩndũ na mwĩthomerei Bible. Mwĩrutei kwĩhoera nĩgetha mũtongorio nĩ roho. Ũtarĩ na roho ndũgathoma Bible ũnyite. No nginya ũkorwo na roho wa Ngai nĩgetha ũmĩ understand. Na maũndũ mothe me New Testament maguũragia maũndũ ma Old. Angĩkorwo kũrĩa Old Testament gũtirĩ kũndũ irio iratherio marĩa rĩ, ũkĩmenya ona Old itiathere, ona New ititherete. Kĩndũ gĩothe kĩahingirwo nĩ gĩcokeretwo gũkũ nĩ kĩahingwo. Ũkerwo watho ũrĩa warĩtio wa kĩna rĩ, wagarũranio na ũũ, kana wacenjanio na ũyũ, kana watherera haha. Nĩ ndiũ kũndũ ndaiguire nginya atũmwo makĩrwo mahingũre makanitha. No Timo, no Paũlũ nĩ amera rĩu tũgũgĩka atĩa, anja kũhingũrĩra andũ biacara akĩmaheaga marĩtwa. Menyai gũthiĩ kũigua Ngai. Bible nĩ ĩrĩtwo atĩrĩ, ndũkanaruta rute kana wongongerere. No arĩa mamĩandĩkire mambire makĩruta mabuku manana. Ũmenye maũndũ marĩa mothe me Ethiopia ni Bible timo mũthomaga. Maũndũ marĩa me Maccabee kana Jubilee timo mũthomaga. Na nĩkĩo ũkoragwo na Atobia mekuo marĩa mathomagwo Catholics na kũrĩa kũngĩ na Orthodox. Timo mũthomaga. Koguo mona ibuku rĩtiraiyũra marehire marũa mothe ma Paũlũ makĩcokanĩrĩrio mandĩkirwo juzi kwa sanga 19K mothe agĩkĩra hau, magĩkĩrwo hau. Matambĩte gũthiĩ all through kana nĩ megũ contradict ũrĩa Kristo arauga. To a-contradictĩte nginya Jesu mwenyewe Paũlũ. Nginya agĩkinya handũ makĩmenana na atũmwo. Kũndũ Paũlũ agũthire anga ũrĩa ko nĩ wagũthirwo kobi nĩ James kana nĩ wagũthanire. Nĩ amarumire Paũlũ nĩ arumĩte Simon Peter. Nake akagũthwo nĩ James. Kero ona ndũrĩ ndũramenya ũrĩa ũrauga ndikũĩ kũndũ ũratũhĩtithio nawe. Marĩ andũ ta ithuĩ koguo ka understand ũkũigua Ngai kana ũkũigua Wanjirũ. Niĩ ndũgathikĩrĩrie ona niĩ. Thiĩ ũthome ũtaũkwo kivyako bora wĩtigĩre Ngai na ũtĩe Ngai. Ngai nĩendete kĩndũ gĩtagwo respect na Bible nĩ kwĩrĩtwo mũtĩe Ngai and trust in God na faith in God. Maũndũ mangĩ no nginya kwĩ Ngai kwĩ Ngai kwĩ Ngai ũkamenyaga kwĩna Ngai igũrũ. Ũcio nĩwe mũthamaki wa athamaki othe na tete Ngai ndoĩ nĩ kũrĩ athamaki angĩ na nĩoĩ nĩ kũrĩ mothamaki mangĩ. Ngai nĩoĩ ona arogi marĩ kuo. Ngai nĩoĩ ona Caitani arĩ kuo na ndaimono ciake tondũ nĩwamahurũrũkirie. One third of the angels makĩingatwo matu-inĩ marĩ aingĩ mũno ngurubu ya araika nduma. Nginya magĩũka gũkũ thĩ makĩhikia atumia human beings. Magĩciara ciana ciarĩ marimũ ma giant makinyaga mũndũ ũguo gũtũrwo makinyaga thũng'wa-inĩ. Marĩ marimũ ma biũ. Wĩta mũndũ wega thũng'wa gake haha ona ndwakinyaga iru-inĩ rĩa mũndũ ũcio nĩ ũrĩa mũraihu. Tondũ nĩho inyuĩ mũrakorereire arĩa mathomete history ya Daudi na Goliath no ho ũramenyera kwarĩ marimũ. Tondũ nĩho ũraigua Goliath. Goliath arĩ irimũ, ndarĩ mũndũ. Rĩu story Gĩkũyũ-inĩ matũheaga story cia marimũ ma Nyakondo. Nĩ a brothers cia Goliath metagwo Nephilims. Na nĩkĩo ibuku rĩa Inoko rĩeheririo tondũ rĩarĩtie ũhoro wa marimũ matheri, marimũ mau. Makona gũtirĩ bata tũgĩthomithio cia marimũ mũgwĩtigĩra. Ũguo nginya nĩ marĩaga andũ. Mahũtaga makarĩa makarĩa andũ. Rĩu sons of God nĩ maciarire na sons of men rĩ, nĩ araikara maingatirwo igũrũ. So, mwĩthomerei Bible nĩgetha mũkinyĩrĩre maũndũ ta macio. Tondũ niĩ ndingĩhota gũthomera history yothe tondũ niĩ ndirĩ mwarimũ wa theology. Nĩ ũgethomera wenda kũmenya. Njĩtagwo Esther Njihia na nĩ ndamũgeithia andũ arĩa mũnũmagĩrĩra gũkũ online na ngoretwo kuo kahinda karaihu no ngoretwo kuo na ndĩna thayũ na ndirĩ na ũru. Nĩ ngoretwo ngĩona andũ aingĩ makĩũria atĩ makiuga nĩ ndakirire mũno na angĩ makanjũria atĩ kana Bishop Harrison nĩ aneire mbia atĩ nĩkĩo ndakirire. Ona angĩ ngona makiuga atĩ kana nĩ gũkua ndakuire. Niĩ ndikuĩte, ndĩkuo na ndĩna thayũ na ndirĩ na ũru. Na Bishop Harrison ndaneire mbia, ona ndaneire ona kĩ, ona ndaneire ona ciringi ona ĩmwe. Na njaragia ũguo nĩgetha mũmenye inyuĩ mwanyingagĩrĩra mũkiuga atĩ nĩ depression ndĩnayo, atĩ nĩ ndaingĩra ndungata cia Ngai. Niĩ ndiarĩ na depression na ndirĩ mũrwaru. Ndirĩ mũrwaru nĩ we ndarĩkirie kũrora na njĩra ciothe na ngĩona wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ wa gũtunyana. Nĩ andũ gũtunya andũ indo ciao, Akamekĩra ruo rũnene mũno, akamatunya na rĩtwa rĩa Ngai, aihũrĩtwo nĩ ũhinga mũingĩ mũno, akamatunya indo ciao, no tondũ ndarenda kũmenyekana nĩ mũici, nĩ mũtunyani, ahuana mũndũ agũtunyĩte indo ciaku, agacoka agakũgarũrũkĩra, agagũtheca na itimũ na gũkũ thutha, akũnine, akũrage mena mũka makirĩte, makĩrĩa indo ciaku na ciana ciao, nowe makũrage andũ aku, mũranwo na ciana ciaku, agagũtenganisha na ciana ciaku na andũ anyu, ona andũ anyu matikamenya warĩirwo nĩ kĩ. Bishop Harrison, ngwĩraga ndigatiga gũgwĩtia mbeca ciakwa, mbeca ciakwa ndiakũhete, wandunyire ũkĩnjĩra atĩ nĩ wĩkaga miracles, na ndaikarire gwaku mĩaka 14 na ndionire miracle ona ĩmwe. Ndonire nginya mũgĩthreaten ona andũ a gwaku kanitha-inĩ, makanjĩra atĩ mwĩhingĩte kũrĩa na kũnyua mũhoere ngue, atĩ tondũ nĩ ndĩramũcambithia. Niĩ ndirĩ ndakua na ndigũkuaga. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwagĩrĩire gũkua, tondũ nĩ inyuĩ, nĩ inyuĩ atunyani na nĩ inyuĩ mũrĩte indo ciakwa na mũkanjĩkĩra ruo rũingĩ na mũkarĩa mathomo ma ciana ciakwa, mũkarĩa mũtũrĩre wakwa. Mĩaka 14 ti mĩaka mĩnini ndũrĩte kũu kanitha-inĩ itekwĩmenya. Mũiyaga mũndũ meciria, mũkaiya ngoro ya mũndũ, mũkaiya higo ciake, mũkamwĩkĩra nyoka, mũkamũcenjanĩria kĩrĩa arĩ nakĩo, mũkamũtunya nginya gũtaũkwo nĩ maũndũ ma Ngai na kũnyita Ngai, mũgetua Ngai na mũgatuĩka a kũmwĩraga inyuĩ nĩ inyuĩ mũratwĩra ũrĩa Ngai arenda na Macokia ũrĩa indo ciene. Niĩ kuma ndoima gwaku ndirĩ ndathi kanitha ĩngĩ, nĩ ndaregire ũhoro wa kanitha icio, na kuma rĩrĩa ndatigire gũthi kanitha icio na ngĩtiga kũhoya mahoya mau morimũ mũbundithagia andũ nĩgetha mũhote kũmakoni, nĩgetha mũmatware cakahora na mahoya mau manyu, merigwo mũmatunye indo ciao mũkĩmahenagia atĩ nĩ inyuĩ Ngai na nĩgetha mũhote kũrĩa indo ciao. Nĩwandunyire indo ciakwa na nĩ ngwĩraga ũnjokerie mbeca ciakwa. Ngwĩtagia mirioni 5 na ticio ingĩgwĩtia, tondũ mĩaka 14 ndawĩcitĩire kũu gwaku itekwĩmenya na itekũmenya nĩkĩ ndenyitithanirie nakĩo, tondũ ndarĩkirie kũmenya mũndũ aingĩra makanitha mau ndahotaga kwĩruta, na nĩkĩo ndatuire itua rĩa gũgũtangatha na rĩa kuga nĩ nguga ũrĩa wothe gũkoretwo gũgĩthiĩ, Andũ tondũ we maumĩre. ndũrĩ Ngai, we wĩ mwethi muoyo na we, na kuma rĩrĩa ndatigire gũkũinamĩrĩra na gũgũtua Ngai, niĩ nĩ ndamenyire kwĩyethera Ngai, na rĩu nĩ njiguaga Ngai kuma source. Buataga Ngai ũcio wĩ muoyo ũrĩa wanyũmbire, hũthagĩra hakiri iria Ngai aheire na nĩ hotete kwĩĩkĩra maũndũ na Amen. kũhota gũthiĩ na mbere. Nĩguo. No mbeca ciakwa ũmenye nĩ wandunyire na nĩ ngwĩtagia, tondũ ona korwo nĩ harĩa ndĩna hinya tũngĩrĩ igoti-inĩ nawe, tondũ we wĩ mũtunyani na ndũrĩ mũhunjia, we ndũrĩ ũrĩ Ngai ũhunjagia. Mũndũ ũtunyaga nginya We rũkũ. nĩ andũ ũtunyaga indo ciao mwĩna mũkaguo na arĩa angĩ na macista maku na andũ anyu othe mwĩhingũrĩire makanitha ma gũkonia andũ. Nginya nephews. Ndĩronire ona mũtumia ũngĩ, mũtumia ona ũyũ wĩtagwo Shiro wa Auckland, ũguo akoretwo akĩaria nĩ ũhoro wa ma. Ona na Shiro wa Auckland ũkwendwo ũthiĩ na mbere kwaria igũrũ rĩa atunyani aya, tondũ ona icio ti kanitha, icio iguana brothel, tondũ niĩ ndoragĩra kũu kanitha-inĩ ngĩciria ndathi kwa Ngai, kumbe ndathire kũndũ ngũitũ, kũndũ ngũtunywo indo ciakwa, kũndũ ngũhũrwo na thecwo na hiũ. Ndonaga nginya ngĩona ũhoro wa nyoka, ndonaga nginya mwĩna Pastor Edward mũkĩnyua thakame. Nginya mũnjĩkĩrĩte mĩbaibũ nda mũkĩngucia thakame mwĩnake, ngĩrigwo ngwĩka atĩa, na nĩguo ndathire kwa kũrĩa Heaven's Gate mahoya, ngĩthiĩ mahoya thikũ 3, ndakomire thikũ 3 itekwĩmenya, nguĩte kuana mũndũ ũkuĩte, na rĩrĩa ndokĩrire nĩguo ndonire ngĩkũhũra na wĩ auta-inĩ, ngĩkũhũra na ngĩhagaragania auta ĩyo yaku. Na ngĩgũikĩria maĩ marĩa wanyuaga marĩa wanyitĩte, na ngĩkwĩra kumbe ona ndũkoragwo na maguta nĩ maĩ, na nĩguo ndamenyire Ngai nĩ andoranĩria. Kĩoro. Na kuma hingo ĩyo nĩguo ndanjirie kuona njĩra, na ngĩigua ngĩrwo na thauti, wokire kũinamĩrĩra binadamu ũkĩmũtua Ngai waku, na nĩkĩo ũtakoretwo ũkĩigua Ngai, nĩkĩo maũndũ maku maharaganire. Inyuĩ mũiyaga destiny cia andũ na mũkamaikĩria ũrogi wa kũmahĩngĩca na mũkamabundithia mahoya ma kũmatwara cakahora. Inyuĩ mũtigwo mũkĩrĩa, na inyuĩ mũmahoithie mahoya morimũ, mahoya ma kũmahĩngĩca, mahoya ma kũmekĩra guoya, mahoya ma kũmatunya indo ciao, na gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũico. Ihinda rĩrĩ kanitha icio cia gospel ĩyo ya gũtunya andũ indo ciao nĩ nginyu mũthia, na andũ othe mwanjĩtaga kĩrimũ, mwanjĩtaga mũiga ndiremenya, mwanjĩraga atĩ nĩ gũtukanĩrwo ndukanĩirwo. Ti gũtukanĩrwo ndukanĩirwo, ũũ ndĩraria nĩ ũhoro wa ma, na nĩ gũkoni makonaga andũ. Na andũ arĩa mũkoretwo makanitha-inĩ mau, mwĩrute na niĩ na mũthome na niĩ, mũmenye ũrĩa thũkĩirio mũtũrĩre nĩ bishop ũyũ, na ũrĩa ciana ciakwa ciagire gũthoma mathomo marĩa magĩrĩire, ona mĩtũrĩre yao ĩkĩhĩngĩcana na yakwa ĩkĩhĩngĩcana. Niĩ ngiuma kũu kanitha ndathambagia cioro, ndathambagia cioro ndĩrigĩtwo, ndigĩtwo kaĩ ngoimĩrĩra nakũ, na ndigĩtwo karĩ kũ gũkũ ndaingĩrire. Na nĩkĩo njugaga mũndũ ũrĩa ũtaingĩrĩte kanitha ici ndagacingĩre. Wethiĩ kũrĩa ũkwĩmenya, wĩtongorerie mũtũrĩre na hakiri iria Ngai akũhete. Tiga gũthiĩ kũinamĩrĩra binadamu, tondũ wainamĩrĩra binadamu ndũngĩhota kũigua Ngai na ndũngĩhota kũmenya wendi wa Ngai, no ũgũtũra wĩ ngombo ya mũndũ ũcio, atũre akũrĩte, akũrĩe we na akũrĩe na njiarwa ciaku, na gũtirĩ Ngai enake. We akĩenda maũndũ make mahinge, we nĩwe aretia mbeca ciaku. Andũ acio megĩrĩire na motonga manene, magatunya andũ indo ciao, no gũtirĩ kĩndũ mekagĩra andũ acio. Onawe bishop, mbeca yothe twarutaga nginya ya gũtũteithia ithuĩ enyewe arĩa marĩ acirika a gwaku, mbeca ĩyo wacoka gwĩtio mũndũ agĩa na thĩna, woigaga ndĩrĩ ho, woigaga gũtirĩ. Koguo we wĩ mũndũ mũkoroku, mũndũ wendete indo ciene, indo atanogeire, mũndũ mũtunyani, na mũndũ ũtetigĩrĩte Ngai ona ũtoĩ Ngai, na mũndũ ũhunjagia gospel hĩngĩcanu ya kũhĩngĩca andũ hakiri, mũndũ ũhũthagĩra mahinya morogi nĩgetha iye indo ciene na atunye andũ indo ciao na rĩtwa rĩa Ngai. Ũconoke mũno no na makanitha mau maku ma CFF, mũconoke mũno, mũrĩ atunyani, mũrĩ atunyani, mũrĩ arĩithi indo ciene. Thiĩi mũkarute mawĩra, thiĩ tigai kũhenia andũ. Na inyuĩ mũbuataga makanitha mau, mwĩrutei naniĩ, inyuĩ mwendete Ngai atĩ o kũrĩa mwaigua Ngai mũkabuata. Niĩ thaa icio na mũndũ angĩnjĩra nĩ araigua Ngai, ndĩmwĩraga atware Ngai ciake na kũu, ndĩmwĩraga onani nĩ njiguaga Ngai na nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka rĩu. Koguo mbeca ciakwa no ngwĩtagia na no ngwĩraga ũrehe, tondũ ona korwo nĩ ndĩ ũhoti tũngĩrĩ igoti-inĩ nawe, tondũ nĩ kũndunya ũndunyĩte, nĩ kũndunya wandunyire na niĩ ndiakũhete. Na we wĩ mũtunyani na wĩ koni, na andũ mamenye ũguo, na andũ merute na niĩ na mamenye wĩ hinga na wĩyarithagia kahora, na nĩgetha andũ mone atĩ wĩ hũrĩ na mone atĩ wĩ mwega, wĩ mũtunyani. Amen. Mwĩna mũkaguo. Nĩguo, nĩguo. Ĩĩ, na mũrĩ arĩithi ino ciene. Yes, ũcio etagwo Esther Njehia, atũire thũkũmaga China, akĩrĩkĩria Dubai, agĩraga mĩrigo akĩrehaga Kenya, agĩtwaraga fungu la kumi kwa mũthuri ũgwĩtwo Harrison Ng'ang'a, kũrĩa aborirwo, akĩborwo, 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 akĩhingũka maitho, atuĩtwo nginya PA. Aboretwo, aboretwo, ahingĩte maitho, kĩo andĩndĩ ndaranyita, kĩo andĩ Ng'ang'a ndaranyita, aiyo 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 aiyo. Kando makamenya Harrison nĩ waragia kahora. Wajua wadada wananipenda, wanapenda kunifanya massage. Wadada wanapenda, dada dada dada. Ahenetie nginya Ruto, Ruto akoretwo kahora kahora gakora thirikari nĩ yathire. Wadada wadada wadada. Mahenetie kaũndũ kau kahenetie nginya Rachel ko etĩkĩtie andũ aigana kũigana o ene anabii. Maremwo nĩ mahoya makagĩra Nigeria magacirehe makiugaga wadada wadada wadada. Ũthiĩ tongoragio nĩ andũ itumumu tondũ ciĩhokete andũ aya ciĩcirĩtie nĩ ahunjia nĩ mkoni mani. Andũ matigire kũiya kũrĩa gwĩtagwo Simba Center. Andũ maumire kuo magĩtonya makanitha-inĩ magĩtua ahunjia. Magĩkaga makamwĩra cibarayanda cibaragayanda ĩtagwo atĩa cimayanda. He ciugo igĩrĩ macokeraga othe. No rehe no. Nĩ ngũiguĩte mũkũrinũ ũngĩ agĩcokera thiomi iria iria ithiomagwo nĩ ũrĩa. Cigaramayanda cigaramayanda. Ciugo ici wathirĩkia sentence ya mahoya ũkaiga cigamayanda ĩyo. Ĩĩ hatho nĩ ngũmĩandĩkĩte handũ tondũ nĩ njonire kaũndũ andũ mamenyerete. Ndĩ karatathi ngũigĩte haha na ndirakona. Tondũ ngwendete gũkaigua thiomi icio kũmenya cia kwĩruta. O ah rĩu ithire nakũ. Njiguire mũkũrinũ ũngĩ ũngwĩrĩtwo ore ndakona. Rima shakarama rima nĩ rima shakaramayanda. Rima shakaramayanda. Ũngĩkora mũndũ athoma aiga o hanini. Oh rima shakaramayanda. Oh rima shakaramayanda. Design ĩrĩa matũra mauga shakaramayanda nĩ mareheririe Baganda rĩu thutha wa kũmaugĩrĩria mũno. Rĩu nĩ maracenjirie andũ othe a gũbĩki thiomi. Rĩu maraiga rima shakaya mayanda. Rima shakara mayanda. Ĩĩ o mũndũ aria nĩ mũkũrinũ kwaragia kũrĩa akaiga oh reke ndĩmwĩre andũ a Ngai marere hey oh rima shakara mayanda. Hii nginya ndaigua cokera matatũ ndamenya ici atakĩrĩ thiomi akĩrĩ ũngui araria akĩrĩ gũrũki. Ndoya handũ ndandĩka nĩguo ndikariganĩrwo wĩtĩkie ndĩna kĩo na kũmwĩra ma. Rima shakara mayanda. Ici nĩ business. Nĩgetha ũtambũre andũ nĩ marahoya no nginya mauge ciugo igĩrĩ. Na wathikĩrĩria ciugo ici itiongagĩrĩrwo kaũndũ tondũ ndarĩ na ũndũ ũngĩ angiuga nĩ cia kwĩruta. Rima shakara mayanda. Hey, in the name of Jesus. Oh, rima shakara mayanda. Ningĩ agathiĩ na mbere rĩngĩ. Ningĩ oh, rima shakara mayanda. Ona hatirĩ kiugo kĩrongerereka. Shakara mayanda ĩno. Okira ũkona kwenda. Nĩ mĩthako. Mĩthako ĩno nĩ ndĩmĩũĩ. Nawe mũkũrinũ nakorire kũndũ thiomi irathiomwo na igataũrwo. Ici cia ũ bullshit na cia andũ merutĩte maregire gũcaria Ngai maiyũrio na thiomi cia Ngai. Nĩ ndĩciũĩ nĩ fake. Ngũrĩte kũndũ irathiomwo cia maraika. Nĩ mwĩraga mũkũrinũ ona gĩkuũ kĩrĩa kĩrakuo gwaku nyũmba mũndũ ũikaire ta Ngai. Tiga rĩu aya marathioma ici cia shakara mayanda itiarĩ kuo ici cia kwĩruta. Thiomi cia ma nĩ tũciũĩ. Mũndũ ũikaire ta Ngai akũrinũ arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo ya tene gĩkuũ gĩgĩũka gwaku no nginya wĩrwo mũthenya wa Thursday thaa cigana ũna nĩ ũkanyita riboti njũru. Koguo ũrerwo ũhingithie. Gĩkuũ nĩ kĩhingithagio na gĩkahingwo kĩrĩ kĩohanĩirwo bungũro. Nĩ andũ marathahire ũhoro ũrathira. Ngai aratiga gũthikĩrĩria andũ. Ah, ĩno nĩ ndĩrakira. Rĩu nĩ mwakĩigua. Rima shakara mayanda mũndũ anjĩrĩrie ũguo ũkamenya ũyũ nĩ ũkora ũyũ nĩ ũkora. Iria ciugagwo nĩ Kĩmani William. Kĩmani agũire. Kĩmani atukanire naye atekũmenya nĩkĩ. Ĩni mũtiĩrĩgĩte kũigua mũndũ Kĩmani nĩwe wĩrĩgĩte gũita mũbicobu kũrĩa babu kĩoro. Egũtunyana acirika. Kĩmani ai ndĩragũtetera tondũ ũrĩ o mũkora. So anyway, tũiguire kwĩna ahunjia arĩa maraitanagĩra babu makĩtania acirika na mbia na kĩ matiguanaga mamenanĩte ta thĩ na igũrũ thaa ici. Mũbico mwaki bicobu na Kĩmani matironana rũheni. So anyway, mũtumia ũyũ atũrarĩtie eika andũ makiuga nĩ aragũrũka. Oguo marendaga kũnjigĩrĩra ona nĩ depression ndĩnayo. Mũtumia ũyũ atũrarĩtie agoka gũthikĩrĩrio nĩ mũndũ tondũ ambĩte agathakĩrwo nĩ Harrison akerwo kehenanie mĩtandao-inĩ andũ mathĩnĩte nĩ kwaga kũruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Ĩ na agĩũka agĩtwĩra ũguo ĩ tũgĩtĩkie tũregete kũruta tũkĩanjia kũhũragĩra Harrison tũkĩmũheaga mbeca tondũ nĩtũigua nĩkuo nĩwe ũrarĩirio nĩ Ngai thĩinĩ wa Kenya. Harrison ndũrĩ mũkora. Ndagĩtũmire onani gwaku nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩyo. Tũiguĩte tũrarega gũtonga nĩ ũndũ wa ũndũ wa kũrega kũruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Ndathũkũmaga na hĩndĩ ĩyo ndĩratinda ndũgamĩte na gũkũ kĩrĩa Hayward factory-inĩ ngĩoherera ngari cia Tesla kĩrĩa macicio. Njũĩ gũtura nginya macicio ma ngari krrrr gwĩkĩra mbũrũti icio ciothe tondũ no waya ũgucagia ĩna kĩnyamũ gĩkĩ gĩtagwo atĩa gĩthubana gĩkĩ gĩa gũ screw ũroya kanyamũ hau ũgekage betiri njũĩ gũthiĩ kuoherera betiri cia ngari ngacoka gĩcunjĩ gĩa ikũmi ciothe ceki-inĩ ĩrĩa nganeana tondũ nĩ Ngai ũraugire tũrarega gũkĩona mbia gũgĩtonga ciume na igũrũ itũgwĩre nĩ kwaga kũneana. Ii Harrison ii Harrison ti mũkora. Na Harrison ndahonagio na ihũga. Arĩa mwĩraga nĩ ũkahonana kwa Harrison umana na magũrũ. Korwo nĩ ahonanagia angĩrambĩte kũhoera kĩhato ahone. Kana mũrũme wa mwarĩ wa nyina na arĩ o kũu. Na mwarĩ wa nyina nĩ athire Mombatha. Na matirĩ bacokanwo. Nĩ kĩhiko kĩrĩkũ ũngĩcokania akorwo nĩ aremete gũcokania kĩa mwarĩ wa nyina. Mũtitige gũkuagwo wana. Arĩa mũrĩ o CFF mũtiumĩrie. Kĩrĩ kũhenio mũrahenio. Mũrungurwo maguta moru. Mũirĩtu okire gũkũ Canada egwĩka ũguo ĩ, nĩ andũmĩire mbica ciothe hĩndĩ ĩyo akinya. Atũragia ũragia kaima Kenya rĩa hũrĩre thimũ. Agĩkwo kawama ekirwo na kũu nĩ mũgĩkũyũ wĩho rĩu thikũ ici nĩ aratũheaga matũhũ maingĩ mũno wĩho wĩ njukũ ciĩ mũrĩo mũno cia maheni rĩmwe ndeto cia njamba njega kĩ ekwo kaũndũ rĩ akĩrakara mũno akĩona etware nginya kwa Harrison abuke appointment earie na Harrison atĩ amũthitangĩre mũhunjia wake agĩthiĩ agĩthitanga ndũra kuo. Harrison amũroririe akĩmwĩra atĩ ũka gũcuka ũ. Nĩũramenya ũyũ nĩ mũitĩrĩrie maguta wa Ngai nĩkĩo ndamũkonifamire na maguta makwa. No ũkamucuka gũkũ ndũĩ nĩ ũkanio nĩ Ngai na nĩ ũkũhũrwo nĩ Ngai. Ndeto cia ndungata itiaragio. Arakaria mũirĩtu ũcio nginya mũthenya ndakathi kanitha o wothe. Atirĩte atĩ nĩona archbishop wa gũthiĩ kũhe njuko agathiĩ gũcuka ndũra kwa gũcuka maĩ ũikarĩire mahiga. So anyway, metagwo andũ, metagwo andũ. Harrison, Harrison tũtanamũmenya nĩ ndanjirie kũmũ doubt rĩrĩa ateng'erire gũconfirm gĩtharia kĩho gĩtagwo Bishop Mũrĩithi. Bishop Mũrĩithi ahirara mahu, ahirara mahu, ahirara mahu. Rĩrĩa amenyekire mũirĩtu ũmwe ndararĩhe child support anga kĩa thitango. Mũirĩtu oimĩra mĩtandao-inĩ anjia kumbũra. Matũire manyuaga njohi nake na akĩrekereria video manyuĩte magĩthaka pool irabu-inĩ. Bishop Mũrĩithi nĩ mũkora. Rĩrĩa nĩ mamenyeka rĩ, Harrison Sunday tondũ nĩ waheanire marũa ma kũhingũra kanitha. Thikũ ici kanitha to nginya ĩtanio na kanitha wa mũndũ. Ũrenderio marũa ũgathũkũmagĩra mũndũ wĩ chini ya maji na rĩtwa rĩngĩ. Mũrĩithi akoragwo arĩ rungu wa Harrison kumbe. Nĩkĩo Harrison nĩ ark. Aya angĩ nĩ mabishofu. We nĩ ark bishop. Rĩu rĩ, Mũrĩithi rĩ, Harrison Sunday atigire kanitha wake ũkĩhunjio nĩ akĩhato. Edward ũyũ ũrakomete ũrarĩ inikoma mweri mũgima thibitarĩ nĩ ũndũ wa kũrĩa indo cia werere. Atigire kanitha wake ũkĩhunjio nĩ Edward, agĩteng'era kwa Mũrĩithi, akiuga Mungu ameniambia. Andũ othe mahenagio na Ngai augire, maheni ma Harrison manjagia na Ngai. Mungu ameniambia nikuje huku nisamehe huyu mtu kwa sababu maandiko inasema wale nimesamehe duniani wamesamehewa mbinguni. Ũrĩa erire Kĩengei atĩ andũ othe Kĩengei akarekera marĩrekagĩrwo matu-inĩ. Kĩengei nĩwe ũrĩkwĩraga nĩ ũgathiĩ muoyo-inĩ kana ndũkona muoyo. Nĩguo erirwo hau nĩ mũraririkana ordination-inĩ. Rĩu rĩ, nake ũcio nĩ agĩthiĩ agĩconfirm na akĩra andũ nĩ Ngai wamwĩra oke ahoere na inyuĩ na ahoere mũrĩithi acokani, yani kũgitĩra audience ndĩkore, kũgeria kũ protect mbeca ici maheagwo itikore. Koguo no nginya angĩathomire kuo atuĩke nĩ ũyũ nĩatigĩrĩtwo mũno Kenya, atuĩke nĩ ũra wa confirm mũndũ ũyũ na Ngai nĩ auga arekerwo. Waganu ũrĩa ũkoragwo makanitha-inĩ, reke ngwĩre na mabishop na makibishop, njangiri nĩ gũkabana, nĩguo twerirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo JJ. Ĩyo nĩ saying ya JJ na tũmĩhetakagia, nĩ quote njega tũririkanaga wega mũno. Aigire njangiri nĩ gũkabana, na njangiri ĩyo nĩ athire gũkaba ĩyo ĩngĩ that day Sunday. Harrison nĩ athomire kwa Mũrĩithi, kwa Bishop Mũrĩithi nĩgetha amũkabe. Na okorwo ndĩrahenania andũ acio FF inyuĩ mũndũ wĩ haha oya guoko igũrũ. Okorwo ndahenania uge ĩ ndahenania, okorwo nĩ ma uge nĩ ma, tondũ tũrarĩ o haha mĩtandao-inĩ. America twokire tũgĩkora internet-inĩ 24/7, tũrĩhaga monthly, koguo tũtithiragĩrwo nĩ bundles. Ithuĩ tũti bundle twĩkagĩra tũgacaria ndeto. Thimũ citũ nĩ 24/7 itihoraga, koguo ndũrĩ hĩndĩ ũtangĩnyita, no niĩ no korwo nĩ nihoretie thimũ. No gũkũ internet ndakia thimũ menyaga news ciothe ira happen Kenya. Koguo tũkoragwo na information yothe, mũkamenya tũtirĩ na ngoma tũkĩmũhe ndeto ikoragwo in mainstream media. Ũyũ ti mũndũ ũmwe Harrison ohete kũu, kwĩna ahiki ndĩraiguire mena mĩaka 55 na nĩkoretwo ngĩmũtarĩria mĩaka 40, 55, 50 nĩ marendwo maume kuo. Ohorai atumia acio makahike. Oya, tondũ mũkĩkĩraga maĩ cumbĩ, ndĩronire nginya mwĩna igongona rĩa gũitĩrĩria andũ cumbĩ rĩ, ona mũirũ nĩ atangathire rĩake news-inĩ rĩ. Ndũkĩoya cumbĩ ũcio ũminjĩrie mahingũke, mohoke mathiĩ magaciare. Ũramoha kanitha-inĩ nĩkĩo kĩmahenagia atĩ kwĩna atĩ ĩtagwo tamaka, amahenagia atĩrĩrĩ, tondũ kiugo kĩu ndaiguire kwa Harrison nĩkĩo rĩngĩ ndĩraikara ngĩcokagĩra atĩ ona Miriam arathimĩtwo nĩ Ngai anyitagĩrĩre kĩgongona kĩa Musa. Koguo no ngĩkorwo ũtarĩ mũthuri kana mwana nĩ Miriam ministry. Hey, rĩu nĩ Miriam wa Musa. Rĩu Harrison nĩatuĩkire mutha. Nĩ arĩ ũici ũngĩ ndĩraiguire ũkĩgwetwo nĩ mũtumia ũcio na nderĩtwo nĩ andũ atatũ ana. Gwĩ kĩama kĩngĩ gĩtagwo Mercy Ministry, kũiguĩrwo tha, mũthiĩ mũnganie mbeca kĩa hinya mũmũrehere. Tiga ici sadaka, na tiga first fruit, na tiga sacrifice, na tiga tithe, na tiga sadaka. Bahasa, tiga bahasa ici ithano ciĩ kanitha-inĩ no nginya ciĩkĩrwo mbeca every day. Mercy Ministry, itonga ciothe irehaga indo ciao, mũiguanĩre tha. Na mũthĩni atiarĩ, akamwĩra inyuĩ kamũtangĩmũhe. Oraga na ceki o yothe, mũhothi ũcio wothe wa Mercy Ministry, mũmũneaga ciothe akarega nacio. Mũndũ oimĩra ena thĩna, na okorwo ndĩrahenania mwandĩke haha andũ a CFF, tondũ nĩnjũĩ mũrĩ o haha, itharia ici. Mũndũ oimĩra ena thĩna, Harrison ndangĩcoka kĩondo-inĩ kĩa Mercy Ministry nĩ nĩ kũiguanĩra tha. Amwĩraga inyuĩ thiĩi mũrute mũmũne. Mũngĩũka atĩa kũnjĩra nĩ mũndũ ena thĩna na nĩ inyuĩ mũreka Mercy Ministry. Mwĩkore mbeca iticokaga, ciũragĩra ũguo. Magatunywo ikaumĩria. Ndeto cia Harrison ciatuĩka nĩ ikwario, no ciandĩkirwo mabuku magathomwo thĩ na thĩ. Unstoppable. Nĩ story rĩrĩa andũ magetĩkĩra kumĩra kwaria cia Harrison, gũtirĩ cia FF ĩkarũgama Kenya no ihingirwo. Niĩ ndagũrũkirie ndangĩthĩnio nĩ maguta makwa Harrison. Na ndamwĩrire ngĩnyitwo nĩ mũgũrũko wakwa icaga ndege ndeng'erete. Nĩ ndĩrakĩoya nĩ makanjia gũkagĩa andũ mekwanjia kumĩra. Wĩ kwakwa maguta ma kanitha ũcio ũtũraga ũteng'erete, watiga Harrison ũgathiĩ kwa Wanderi, ũkauma kwa Wanderi ũteng'erete anga kũ, ũgĩcaragia ma CFF marĩa mangĩ, marĩkia warĩkia kũgomania mothe ũkanjia kũgũrũka ũgĩthiaga kwa Wanderi, kwa ũrĩa. Kwa kakande kwa uko ndukaiganira uri guoka wina kindu kiraguthinia wina undu urakuguru muguruko wa hakiri ni wa kunyita ugutura ona ngamba ciaku nginya igathira utuike zero wambiririe ringi riu anjie kuona kwina thina. Something is not right. No kanitha rihingũragĩra andũ ũingĩ na ũingĩ nginya nephews na nieces ciake nĩ mapasta kana mũtiũĩ nginya Naikuru kwĩna ũrĩa mũriũ wa matha wao matha nĩ watwarirwo Mombatha mũriũ akĩheo Naikuru ũrĩa wokĩte kwa Kĩengei hĩndĩ ya andũ ndiũ nĩkĩ akunũragwo makunũranagia kũu anga nĩwe warathimaga Kĩengei anga nĩwe ndũ wahingũra mago okĩte kũhingũrĩrwo ikũmbĩ nĩ Kĩengei. Ũcio nĩ nephew ya Harrison ũrĩa ithe ohetwo no Harrison kũu kanitha ndarathiĩ wĩra na rĩu mũkana rĩu andũ a mũthĩ magathũkũme na mwarĩ wa nyina Mombatha rĩ tondũ nĩ matiganire agĩtigwo Nairobi nĩ ambĩte gũcokania acio kwa inyuĩ mũikarĩte kũu mũgetherwo athuri nĩ Harrison. Tumiani akili na ambe acokanie matha na mũrũme na hoere mũrũme ũcio matha ahone. Yes, kana cia gũtirĩ na information ciumaga kũ intercessors cianyu tumenyaga maũndũ mothe ma kanitha ũcio tondũ intercessors arĩa mahoetwo kũu nĩ matirahota kũũra no atũkinyagĩra. Arĩrĩriai ũndũ ũyũ nĩgetha twohoke gũkũ tũtikahota kwĩruta mũndũ gũkũ koimaga akagũrũka kana agakua rĩu andũ megũtũra kũu mohetwo. Kwĩna agũrũki atano Nairobi ndĩramenya na marĩtwa no othe mambĩrĩirie na mũtumia ũretwo Susan nĩ mũiguire atangathwo nĩ mũtumia ũyũ nangĩ ũretwo Njeri ũngĩ ũretwo Pauline ũngĩ akiuga nĩ arotire na nyoka na kĩ waikaraga Kitizuri agĩkua ũtukũ wathi kũu ũhenagio wandĩke iroto ngĩra mwĩ mũtesa kwandĩka iroto makanitha-inĩ we angĩkorwo wĩhana no nginya ũthiĩ kanitha warota ndũkanere pastor ũrotire akorwo akĩenda kũrora kana nĩ ũronio wakoma ndũgokĩra mba ũkorwo wĩ first target. You are a threat to his ĩtagwo atĩa empire tondũ ici ti kanitha nĩ empire cia gũtura mbia. You are threat to their empire nĩ ũgũkua na ndũrakua nĩ Ngai gũkũraga to ti maguta ũtũmagĩrwo majini ma gũita. This is the way it is. Swallow the bitter truth. Ici kanitha ciothe ũigua ngĩgweta haha nĩ tũmamenyete. People are dying every day na nĩ ũndũ wa mũceneneko wa kĩroto warotire ũgĩthiĩ kũmwĩra tajua ujui wĩraga nĩ mũndũ wa Ngai wĩraga nĩ mũnabii wĩraga nĩ mũhunjia aya me wĩra nĩ andũ me wĩra mathũkangĩtie nginya thirikari to economy ĩthũkangĩtio nĩ ahunjia mbeca ciothe cirathũkangĩrio gũkũ thĩ tondũ ũramba makĩburu ashirika Ngai aiga marutaga indo ciao ciothe nginya kĩrĩa kĩratura andũ makĩrehe makĩendia andũ makĩrehere mabishofu mao nginya meko nginya stofu nginya stool andũ mahothaga nginya stool kwaca Harrison ndarĩ atiga nginya njiko ũcio muonaga mũthuri mwega ũguo wĩna makuo mena mĩtharaba agĩthekatheka TV-inĩ rũcinĩ ranji na hwaĩ-inĩ rũcinĩ ranji oka gũthomagwo 5 days a week na sadaka kũu ũtware kĩrĩa kĩragũtura andũ mendete indo ciao ciothe nginya mĩgũnda magĩtwaraga ndatigaga tajua ujui. Ĩtũiguire kĩ? Nĩ ndamũgeithia o rĩngĩ. Njĩtagwo Esther Njihia na nĩ ndacokia ngatho nĩ andũ arĩa makoretwo marũgamĩte nani andũ arĩa mandeithĩtie na makanyũmĩrĩria. Nĩ ngerete ihinda iritũ mũno kuma rĩrĩa ndaingĩrire kanitha ũcio wa Bishop Harrison Ng'ang'a ona kuma ndate indo ciakwa tondũ nĩ ndakinyire handũ ngĩrigwo biũ na ndiamenyaga nĩkĩ kĩrangia na ndiamenyaga ũrĩa ingĩhota kuma kanitha ũcio tondũ waingĩra ndũmenyaga ũkumĩra ha tondũ ũkoragwo ũgĩthiĩ kanitha ingĩ ciguana ũguo ũgathiĩ na mbere gũte mbia yaku. Rĩu ndakinyaga handũ nginya ngona mũndũ akandeithia ngokĩra hanini ningĩ ndacoka o kanitha icio rĩ tondũ nĩ thiĩte kanitha nyingĩ o mũthemba ũcio nĩ kwĩ hingo ndarĩ nginya kwa ndarĩ Jesus Winner nĩ thiĩte nginya kwa Bishop nĩ thiĩte kwa Bishop Margaret Wanjiru nĩ thiĩte kwa Kamanda nĩ ngereire kanitha icio ciothe nĩ thiĩte nginya kwa JJ na ngĩthiĩ kũu guothe rĩ ndageragia ũrĩa ingĩhota kuma na ũrĩa ngona andũ aya othe rĩ mararia ũhoro wa mathabahu mau nginya ngatukanĩrwo ngarigwo atĩ ĩka mathabahu maya me kanitha ici ciothe. Rĩu ndarĩkĩrĩirie na kũu kwa Bishop Harrison Ng'ang'a na nĩkuo ndaikara mĩaka 14. Rĩu ngĩhuana ta mũndũ wakuire na agĩthikwo tondũ ndarigagwo mũndũ oimaga atĩa kanitha ici tondũ Ũhotaga niĩ ndakĩrĩ kwĩruta wa ta Catholic. kwa ngoma. Niĩ ndarĩ indo kwa Bishop Harrison Ng'ang'a ciathira niĩ ndaikarire nginya street-inĩ ndambire ngĩthambia cioro kũu. Kwa Bishop Harrison Ng'ang'a ndathambia kĩhinda kĩnene na ndiarĩhagwo, ona manjĩtaga cũcũ wa gũthambia cioro, na ndarĩ mũkũrũ mũno na ndathiaga omereire, ona ndiarĩ na matumaini ma gũkoimĩra kana ona gũkemenya. Macio Na mekũigua. Ndathire ũguo nginya bishop akĩanjia kũnyingataga kanitha twacemania nake. Eheria haikũ. Tondũ nĩ ndanjĩtie kũmũgia, ngamwĩra athomithĩrie mwana, tondũ nĩ ndarigagwo rĩu rĩ, niĩ ngoimĩrĩra kuona ciana ciakwa na hingo ĩyo nĩ ndaheana indo iria tondũ ndaikaraga nyũmba ya six bedroom, ngĩendia nyũmba yakwa, indo icio ciothe ciarĩ nyũmba-inĩ ĩyo yakwa rĩ, ndarehire kũu gwake, ndarehire nginya ingĩ na rũri. Rĩrĩa indo icio ciathirire rĩ, tondũ tũrakĩrwo mũndũ arute mathabahu, niĩ ndiamenyaga kũthiaga atĩa. Ngwĩciria ndathire ndikĩrĩte maũndũ-inĩ mau ma kũruta, na rĩngĩ ndĩraruta ngeitha ciana matikamenye, tondũ aroiga atĩ ũgĩtwara sacrifice mbere ya Ngai ndwendaga gũtinda ũkĩanĩrĩra. Rĩu ndehithaga nginya ciana ngatwara. Enda kwa kwĩhitha. Mũico Ndehithaga ndatwara mami. nginya indo ciathira, ndakorire nginya ciana nĩ twariganirwo, tondũ nĩ marangiria kũheana na niĩ ndiraigua. Rĩu niĩ ngĩtigwo ndĩika kũu kwa Bishop Harrison Ng'ang'a. Mbeca ciathira, ndonire anjiria kũnyingata, akanjia twacemania akanjĩra, "We, ndirakwenda gũkũ." Ndaruta ũnabii kũu kanitha-inĩ, tondũ ndathiĩte ũguo nginya ngaragia na tongues ithano, nĩ ndahotaga kũnyita nginya ũrĩa we na Pastor Edward maroiga, nginya na tongues nĩ ndahotaga gũtaũra tongues na gũcinyita kanitha yothe. Gũikĩria. Andũ makĩaria na tongues nĩ ndaiguaga. Rĩu koguo rĩ, ndanjia kũheana ũnabii wakwa, ngona akĩũbinga, akoiga, "Ĩ we we ndũgacoke kũruta ũnabii." Rĩu koguo ngĩ notice kũrĩ andũ arĩa endaga marute, kũrĩ andũ arĩa endaga maheane Tondũ ũnabii. ũrataũra ma. Ndaheana ũnabii wakwa rĩ, akanjĩra, "We ndũgacoke kwaria gũkũ, tũtirenda ũnabii ũcio ũguo na ũguo." Yani ingĩrigũka gũkũ gũthiaga atĩa? Ũrĩa ndaugire. Twacemania akanjĩra, "We, ndirakwenda gũkũ, we uma gũkũ." Ngacemania na Pastor Edward maita kadhaa, ngamwĩra nĩ ndĩrenda bishop athomithĩrie mwana, akwĩra, akanjĩra, "We, tũtirakwenda gũkũ, uma gũkũ, we no ũtũmĩtwo gũkũ nĩ ngoma ũke ũtũninĩre kanitha." Rĩu ngarigwo atĩrĩ, andũ aya marĩa indo ciakwa ciathira macoka manjia kũnyingata kanitha. Ndathi ashazi, ndathi Sunday, makagiria njikare thĩ, makanjĩra atĩ gũtirĩ gĩtĩ gĩakwa, atĩ nyume thiĩ, atĩ bishop aroigire ndigaikare kũu kanitha-inĩ. Niĩ ndakinyire handũ nginya mũico biũ. Niĩ nginya nĩ njikarĩte stage ya mbathi ĩno ya bus station gũkũ Nairobi, na gwakinyaga ũtukũ ndararaga kũu ndĩ mũndũ ũhuanĩte ta thũkĩte mũtwe, ndiremenya, ndirĩ na kũndũ ingĩthiĩ gũkoma. Hingo ya COVID ndaikarire ma stage, ndaikaraga nginya ndoimaga stage ĩyo ya bus station, ngaikũrũka ya Machako, Machako ĩrĩa ya mbathi cia gũthiĩ na gũkũ Western. Yani ngakoma kũu, atumia aya marugaga cai, ngahoyaga cai kũu. Mũndũ warĩ na indo ciake ikĩoywo nĩ mũndũ ũreĩta mũhunjia wa Ngai, na hingo ĩyo nĩ ndĩmũrĩrĩire, ngarĩra, ngamwĩra, "Ndeithia, ndeithia," tondũ nĩ ndarigagwo nganjia na kũna, ndirĩ ona ndururu, ndirĩ ona kĩndũ, ndirĩ mbeca ona tũbeca tũnini. Andũ aitũ ndamakaĩra, gũtirĩ ũrenda kũnjigua, maranjĩra, "We thiĩ." No aingĩrire kanitha cia ngoma. Niĩ ndathĩnĩka mũno nginya ndanoga nĩ gũkoma kũu stage-inĩ, tondũ ndirĩ nginya indo cia kwĩhumbĩra, ndirĩ gwa gũikara. Ndayumanirie na gũthiĩ kanitha ũyũ wĩtagwo Kingdom Seeker, ngĩanjia kũraraga kũu. Hingo ĩno hingo ya COVID ndararaga kũu kanitha-inĩ, na rĩngĩ ndĩrarara ndĩ ika. Kĩrĩa atamenyete hĩndĩ ĩyo rĩ, Kĩmani nĩ acokire akĩingĩra Kingdom Seeker, nĩ acokire Kĩmani agĩtuĩka mwenzake. Yes, Kimani nĩ acokire akĩmajoini. Kimani nĩ acokire akĩmajoini e rungu rwao. No nginya ũkorwo wĩ umbrella ya mũndũ fulani kana makwagagie nĩgetha akeca kahora wega makoroba kuo mategũthimwo nĩ thirikari kana no magwe. So anyway, ũcio nĩguo ũira wa mũtumia ũgwĩtwo Esther Njehia. Arĩa meciragia nĩ kũigĩrĩra tũigagĩrĩra, kwĩna mũndũ ũrahũrĩire thimũ na aranjĩra onake nĩ hĩndĩ araumire rũgano rũu mũraiguire. Kwĩ nyũmba ĩkoragwo anga kũna kũu Ngong'u, ũgĩthiĩ Ngong'u ĩratuĩkire ĩkũ ĩrĩa twana tũkaga gũkũrutĩrwo sadaka kũndũ kũheo nĩ thirikari, na thirikari ndĩrĩ yahinga nyũmba ĩyo. Shakahora ĩronanirio na video na video products. Ũrĩa ũka haha warie nĩ etĩkĩra, mũtumia ũyũ nĩ etĩkĩra, nĩkĩo wona ndeka ũũ, nĩ etĩkĩra atĩ nĩoĩ ũira ũcio ũkĩrutwo arĩ kanitha-inĩ kwa Harrison. Wĩira ũyũ ũkĩrutwo nĩ Esther Njihia. Esther akĩruta Njihia agĩkomecwo. Esther Njihia akĩruta wĩira akĩrwo nyamaza, we ndũgacoke kũruta wĩira gũkũ. Nĩ njĩrĩtwo nĩ andũ makĩria 100. Esther atũire kuo 14 years, ũirĩtu wake wathirĩire kanitha-inĩ ĩyo. Aikahingũka maitho, wĩra gwehera gũkũ, we nĩ ũratũcambithia to wĩ mũthĩni, matirenda athĩni kũrĩa mbere kwanja tondũ arĩ intercessor, wamba ũkarutwo kwa intercessor, ũkarutwo guothe, ũgaikio kĩoro, kuma kĩoro ũkaikio na gũkũ thutha, ũkerwo na woka ndũkanaikare thĩ, we ndũkanathiome kanitha gaka, yani ũikio nja gũthiĩ ũthiĩte ndũkanamenyeke, nĩguo mekaga tondũ nĩndamire nginya gũkua we. Yes, anyamaririo anyamaririo ũguo nĩguo gũthiaga, no Ngai nĩ mwega to cũrũ yaku nĩ yaregirwo kũndũ kũu ndĩoirwo, ndwakuĩrĩire kuo. Arĩa angĩ me barabara nĩ agũrũki thaa ici maretwo Susani. Video tandĩka hau mũgũrũki ũcio o Susani nĩ onekire, ndamwĩrire mũthiĩ mũmwethe mũhũre mbica mũhe mũndũ wao oke arie haha. Mũirĩtu ũcio arĩ intercessor tũire ahoyagĩra Harrison na ministry yake. Rĩrĩa anjirie kũmwĩra arota nyoka, arona nyoka, arona kĩ, pyramid ikĩhĩngĩca na kũu. Rĩrĩa mwekĩra matawa macio mũreta gypsum, gypsum rĩrĩa irathiĩ on nĩ monaga pyramid. Rĩrĩa anjirie kwaria no kũgũrũka agũrũkire. Mũirĩtu ũcio Nairobi akĩrogota maratathi nginya thaa ici na nĩ mũramenya ũcio agũrũkĩire Nairobi, ona ndacokire kwao na andũ ao matiũĩ nĩ mũgũrũki. Susan nĩ mũgũrũki na nĩ mũĩ ũguo. HR we nawe HR wa kanitha ũcio nĩ njũĩ nĩ ũroraga kamera no kono othe ũtukũ gwatinda umĩra haha ũtũhe ũhoro icio ndikũheana tondũ nĩ ũkĩũĩ mũganga wanyu ũkaga thaa cigana kabisa. Ciana ciraimire kwĩ HR wa kanitha ũyũ. Yes, mumĩre mwarie ndeto niĩ ndigũciaria tondũ nĩ very deep, is very dangerous. Na nĩ andũ oru mũno. Kaĩ gũtirĩ kanitha ka Ngai Kenya, nĩkĩo njugaga gũtirĩ kanitha ka Ngai tondũ arĩa ũngĩta andũ a Ngai rĩ, nginya akũrinũ arĩa mweciragia marĩ na Ngai rĩ, matua kũhingũrĩrwo kanitha marahingũrĩrwo nĩ andũ aya. Kĩona ndinaria na ciamaina akĩhingũrĩrwo kanitha ĩrĩa arahenagia Kalonzo, arerirwo nĩ Ngai Kalonzo nĩwe ũgathana. Rĩrĩa ndĩronire nĩ andũ a Indi eta, mũthee ũrĩa woraga nyũngũ, nĩ mathiĩ kũhingũra kanitha. Hei. Arora rĩona, mũkũhenio nginya rĩ nĩ andũ. Athuri aya nĩ ũraiguire tũkĩheo rũgano rwao haha. Nginya njohi gwake, nginya gũthĩnja mbũri athuri a ciama. Twaheo ndeto, rũgano rũrĩa rũraheanagwo kũrĩa tũtiendire, kairĩtu karĩa gokire ndiendire kagwete marĩtwa. Nĩ maramũhingũrĩra makanitha. So thiĩ na mbere na kũhingũrĩra makanitha gũkũ uporaji gũkũ Kenya. Kenya gũtirĩ kanitha kena Ngai, gũtirĩ mũndũ ũrahingũra, nĩ nyũmba cia iborano irahingũrwo kũrĩa marĩboragĩra andũ. Simple and clear. Ah, makunia akoragwo e wĩra. Ona aratũreheire acio nĩgetha muone atĩ rĩu andũ arĩa moragĩra andũ nyũngũ na andũ a kĩthuri a kĩama kĩa mbũri, kĩama kĩama nĩo marokĩte kũhingũra kanitha. Nĩ Sunday mekĩraga thuti cia kĩrĩa, nĩ aindi. Nĩ andũ a indi. Unabii ũcio tũire wĩtwo Bwana Mungu amenena amesema, makorwo mabanganĩte na nĩ ndĩmwĩraga ndũngĩthiĩ ũgathiome o ũguo, onokorwo wĩ mũthiomi njorua ũtathiĩ ũgathiome kwa Harrison wa kũrutwo nja Juju na wathaka ũhũrwo mbara kũu thĩiniĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ ona kwa Wanderi wake kazini yake ũrĩa wĩna wĩ kũrĩa maraborera andũ mwena wa kĩrĩa wa gwĩtagwo atĩa Kiambu. Yes, ta thiĩ ũkabore, thiĩ nĩ mũrehagĩrwo show ĩho ĩrehagwo Inoro, ĩkoragwo ĩkĩtwo na ĩkaeditwo, akĩaria ũguo maandĩko makandĩkwo hau, akĩaria ũguo mwathani akiuga Jesu agĩka, maandĩko nĩ mararani gũkũ, rĩu ũgeciria atĩ nĩ ũrĩa maandĩko maramũtherũka kwa Inoro rũcinĩ Sunday. Ti maandĩko, ĩkoragwo ĩkĩtwo editing nĩkĩo agweta rĩ maandĩko maga pop up. Kamwĩciria atĩ Bible nĩ gwĩ handũ ĩyandĩkaga, watamũka atĩ cikeyandĩka TV-inĩ. No Inoro nĩguo mahĩngĩcĩte andũ ma ndũngĩmoria megũkwĩra Wanderi nĩ mũhunjia mũnene mũno, mũndũ wĩna Ngai mũingĩ mũno. Andũ me wĩra. Nĩmonete erĩgĩte kũreherwo kana hau ndagĩka akĩrehe thĩna mũno. Story ĩyo ĩkĩhũrĩrwo igũrũ. Nginya akĩnyitithia acio erwo eke DNA. Andũ me wĩra, andũ me wĩra, andũ me wĩra. Andũ arĩa agũrũki, we, Video Product kawathiĩ. Amũrĩ ũndehere family ya Susan na ya Jerry na ya Njoroge na ya Nakũ. Andũ othe magũrũkĩire kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa kumbũra. Aregete kũhoera acio ngoma ithire nĩkĩ? Kanitha ĩkwoyaga gũikia Mathare nĩkĩ? Korwo Harrison nĩ powerful ũrĩa mũhenagio na ũrĩa mwĩciragia na ũrĩa mũtũire mũhenetio mĩaka yothe rĩ, ahirika ake magũrũkaga nĩkĩ? Nĩkũ gũkuagwo ta gwake? Ndaiguire nĩkuo gwĩ ikuũ nyingĩ gũkĩra ũrĩa tũratũire tugaga na JCM. Na icio mũtiaragia ikĩrwo atĩ gwaka ikuũ ititangathagwo nĩ tondũ kanitha nĩ mũnene rĩ, andũ a kanitha nĩo meragwo macange mbia, story icio igateanĩrio. Yes, ititangathagwo, nĩ ciatigire gũtangathwo no ci nyingĩ. It's very dangerous. Andũ nĩ merahũge ici kanitha nĩ mũgũtiga gũthiĩ nĩgetha matige na ina kanitha, tondũ athuri arĩa moire marũa tene metagwo ma archbishop no maheanaga marũa maya, copy ya marũa maya kwĩ bishop, nake bishop rĩu agasupply gwĩ tũkanitha. Rĩu ndũkamuona handũ ũrĩonaga bishop ake gũtirĩ ũndũ matihonanagia na ndarĩ ahoera mũndũ akahona, koragwo arĩ story cia njamba aragia. Harrison aragia story cia njamba maita marĩa maingĩ. Nilikutana na wadada wengine wakaniambia wako na ukimwi, nikamwombea huyu akapona. Sasa walikuja wakiwa wengi wakanipatia Thank milioni you. 20. You too. Amwigura ya mbia nyingĩ na inyuĩ mũkaigĩrĩra. Hi. Ciaketagia na ndangĩhingũrĩte nduka ya second hand ya kwendagia mĩtũngi na stobu ciene nginya sturu nginya kametha ũngĩmũtwara ndangĩtiga, ndangĩkaga biacara icio cia kũhingũra nduka cia kwendia indo ciene nginya mĩgeka, andũ marũraga magatunya ciana ciao TV magatwarĩra Harrison. Harrison tene aneagwo mataitũ D nĩ kũrega araregire taitũ kuma acokithio mũgũnda wa Naivasha, he kũndũ athitangirwo agĩcokia taitũ. Kuma hĩndĩ ĩyo ndendaga taitũ, akwĩragwo thi wendia ũrehe cash na kũhenia andũ nĩ arahonia kĩrĩa metagwo cancer, reke andũ makue na mendie indo ciao ciothe mamũne mbeca tondũ wĩtĩkĩtie Harrison nĩwe the biggest father of nation. Makĩendia korwo nĩ ahoyanagĩra nake ahoeire Kamaru.